Omodere tumerire twathieko o Amani Counseling Institute. Wako igwa ko makore makoragwo. Omothe tukire nigetha tukwire uhoro wa college ino kana uria mekaga. It's a campus na kire maofaga nigetha tutaukirwo tumenya atiriri kuri na kindu probably twanetha tukaga na tutui haria kiri. So reke tuigue mkubwa wa Amani Nyeri atuire what is Amani, what is this that they do nigetha we utuike wa kuigomenye tondu mugerio ni mwikuate ni mutare twego kutheini Amani Counseling Institute. Karibu sana. Thank you very much. Mono negotiate go Amani Counseling Center and Training Institute Nyeri. Go Amani Counseling Center and Training Institute tukoragwo tukithomithia program mwanya ciĩgiĩ counseling. Gũkũ Nyeri tukoragwo na program ya diploma ĩthiagwo mĩaka 2. Na diploma ĩno ĩgĩthio mĩaka 2 ya counseling psychology ni ya bata mũno. To gũtirĩ mũndũ ũtangĩthoma diploma angĩkorwo nĩ qualified na kuma C minor. Kana ũrĩ na mĩaka 40, 50 igana rĩmwe bata wĩni ũkorwo no ũhote gũkorwo ũgĩthoma. Nĩ tondũ mũndũ mũgire angĩkorwo ndũrathoma kaũndũ kerũ kana ũrĩ na mĩaka 20, 50, 70 kana igana wĩ mũkinyu wa gũkua. Na rĩu tondu wendo gĩkinyĩte nĩkĩ ũrenda ũke gũkũ Amani na mũtiramakania kĩrĩa wĩ ũthomeire. To thĩinĩ wa counseling ĩgũteithagia kwĩmenya wa mbere we mwenyewe na nĩgetha ũhote gũtũrania na we mwenyewe. No, somebody said you live with yourself for the rest of your life. Ũgũtũrania na we mwenyewe matukũ maku mothe. Tondu no tutigane nawe, but I'm still believing with myself. But in fact it is very true. Rĩu ũrenda kũnjĩra ndũranie nani? Nĩgetha ũhote gũtũrania nawe wega biũ nĩkĩo ũkũbatara counseling. Tondu ĩgũteithagia rĩu kwĩmenya. Na nĩgetha wemenya nĩ ũkũgĩa na mweke ũcio wa gũtũrania na we mwenyewe wega. Mbere ũtũranĩtie na arĩa angĩ nĩ wamba kwĩmenya we mwenyewe. Nĩ wahota gũtũrania na we mwenyewe tondu ũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ. It is very true. Na kuguo nĩkĩo to mũndũ wothe agũtũrania na we mwenyewe nĩkĩo mũndũ wothe aramĩbatara. Nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, no matter what career you have, sure, nĩ ũrabatara counseling. Wĩna tu skill kana? Nĩ skills. Todo ekuyaga skills mithemba ĩrĩ. Skill ĩmwe tuciĩtaga the intrapersonal skills. Intrapersonal nĩ kuga atĩa? Nĩ maũndũ marĩa magũgũteithĩrĩria we ũtũranie na we mwenyewe. Indo mega mũno na ikĩo mũndũ wothe aramĩbatara. Intra. Tugacoka tukauga interpersonal skills cia gũtũrania na arĩa angĩ. Na hau nĩho kuringana wĩra ũrĩa wothe ũrĩ nĩ tondũ wĩra wothe nĩ ũrarutithanio na andũ. Kana nĩ biacara kana ũrĩ accountant kana ũrĩ ndagĩtarĩ o kĩrĩa gĩothe ũrĩ nĩ ũrabatara skills cia gũikarania wega na andũ arĩa angĩ. Na counseling nĩ gũkũhe icio. Cia gũtũrania wega na arĩa angĩ. Na thĩinĩ wa Amani ni institution ya mbere Kenya gũkorwo ĩkĩoba wa counseling tondu ĩna mĩaka mĩingĩ kuma mwaka wa 1979 1979 iyo nĩ kuna yenu mataria ciarewe ũguo na mĩaka over 40 na nĩ kuga quality ya kĩrĩa ĩraheana nĩ kĩndũ kĩega. Ona ũtarĩ ũraingĩra kĩrathi pasi-rĩ nĩ wega biũ ingĩrĩte na magũrũ merĩ wambaga ũkambio na self awareness nĩgetha wambe wĩmenye. Nĩ mũndũ ũmwe mwandĩki wa ibuku augire atĩ we nĩwe na gĩthũngũ akiuga you are the author, the thinker, the actor and the doer in the movie of your life. You are the author. You are the author. You are the thinker. You are the thinker. You are the actor. Na actor. And the doer in the movie of your life. Meaning ya tiriri. Utenda kuicheta mundu wa kawaida. Yes, idiotake.
kaundu karia kothe keje muturire wakwa ri kari moko-ini makwa na ingikorwo ndi empowered ri maundu macio mangi mothe ri ninguvota kudiru namo ukudiru namo wega fiu na nikio rabatara counseling nigetha eguteithie riu gukorwo thiini wa guthondeka meciria ma mundu tondu mundu ni meciria mundu ni meciria na tuturaga thiini wa thiria yo tuturaga thiini wa thiria tuthondeka thiini wa meciria maitu. We don't live in this world. In the real world. It is the world that we have created inside our thought. Really wagoma counseling day igagituteithia guthondeka meciria. Na nwe gutire health without mental health. Na thiini wa counseling ni koretwo neglected kwa ihinda inene thiini wa mabũrũri ma Africa, Kenya included. Na mathina maingi nginya maria turatwara thibitari ri ta Kimake mwiri ti murwaru thina uri kuma no na hao kwa bata ne uthino tigota ngi utari naho na riu hangithondekwo kuma ha ikuma kwa bata uguo nigathondeka kuma kingo gucoka na andu mugate ati njira ati ndirathondekwo ni kansuri ona tutakithia kansuri ona tigo ngori guka kuthoma giakwa unjire ati ni turakimanire na muthuri tura ati coke unje ati njuke magwakwa no umenye ani tutionaga atiriri ta kuri ta iri ndawa ya muthemba otora guthuka beo pana no kana ukabeo kira kingi ino na iri bata kuri pana ndo inorona ekerete pana ndo kana nginya pinkira iria cia goro tondu gwe warikia kuonia meciria ri mwiri onaguo ni wagaki mathina riria twota gukorwo twithondeka meciria na njira ino ya guthoma githomo giki ri uteithio uria igutuhe gitiragerio otu mwena-ini wa meciria kirathondeka miena yothe kirahongerera tothiku thiini wa maica maitu no ni uturo ndurongerera uthiku urongerera uturo thiini wa thiku iriku tondu maita maingi ona tukuaga maita meri twambagia na gikuo kia meciria ucoka uthie physical death riria ndagitari ona akiathoma oro uyu wa counseling agiuka uguthondeka na agiuka ukwe diagnosis aikwira riu wina cancer yakuthira ciugo iria iri njega iria igukuhe mwihoko iria igutuma wage kuona ai giki ni gikuo riu tondu wa counseling kuri ngiuga ayu eni rakua riu ni twakari riu na andu no mathimage ithanduku apa uthiwega spirit tondu no wabota kuingira mundu wamenya mundu wamenya ani waere wataukwo mundu ucio na niki aragerera na counseling niyo ira guteithiriria wika counseling psychology na kio tugire ni githomo kia mundu wothe wakoe biacara-ini ni ukumenya mundu wa uria customer wako kari kihota kumunyita na njira iriku nginya ukibrand indo ciaku. It is about psychology. Everything is about psychology. Na nikio ri na bata na tigo diploma tukiambagia nginya haria thi certificate mundu kinyetie kuma D+ guthie na iguru nietha akambia hau na no thie ugaga kirondo giaku gitibatie gutinio ni undu wa marks iria ogite hari philosophy jeta the philosophy of biology kaune kari tarito ha no ni kuga atia ungirora thiini wa bara igia kuri ni ikoragwo na bambu na nderevare gukinya bambu-ini ri ni kiekaga agakinya mburi no ndaikaraga o autoni akinya bambu aroga bambu ongagirira thibindi na gugu counseling no iguteithiriria kuongerera thibindi ona mathina moka maria mahana ta makurugamia ri ni undu wa guthondeka meciria maku ri ukahota kuruga bambu iyo na ukongerera thibindi na gugu no tukurutie nginya uri na D+ utwarithie na no nginya professor ungienda the only limit is the one that we put for ourselves. Na kutire hado tutange newe ndaro ndona ate with counseling ngweciria
ona mathina maingi ona ma society ona political kana kiri no ni makunyihanyiha ona mangia guthira motheri ni makota kunyihanyiha na nikio counseling tugire tigari wiro ya guthoma ino ni ya mataro ni ya mundu wothe nomo me included. Yes. Ti andu aria mahandite ta mathoka handu ucio ni wa psychiatrist tondu andu aingi ni mahingicanagia counseling na psychiatry. Mimi ni atiri. Yani tutie kuona ati counseling ta mundu ule muguruku ule wina depression kana ki ni ya mundu wothe nomo uragerera maundu maritu thiini wa nduro wa na maundu kuritu haita kawaida ni kawaida utire mundu no ngore mukiu utathia maundu Ndugu mundu waugire life without challenges is not even worth living. It is it. Ni thutha wa kugerera moritu unene na sweetness kana cama wa uturo wonekaga. Getha mundu riu ambiririe ri afataraga gwika atia nigetha riu ukeigua ati ndambiririe. Nigetha wambiririe counseling ndi psychology ndurabatara maundu maingi tugakuraringana na ni level iriku urenda gukorwo gika. Angĩkorwo urenda kwambia level ya certificate ri tugurabatara D+. Angĩkorwo ni diploma ri kiria urabatara ni C-, kana angĩkorwo ni wikite certificate ya counseling psychology kana a health course ni ukorwo gika diploma kana ona angĩkorwo ni wikite degree ni kuri maroka gwika diploma mari nginya na PhD ya maundu mangi tondu ino ni no gwatiriri na by the way on our institutions diploma ratuika na advantage tondu si mundu wa mo fata muno na riu ucio no akorwo wikite PhD ya kindu kingi acoka gwika diploma ya council tutuogwa gutiri mundu utareka atia utaramifatara kigo diploma ni tuli other short courses na short courses imwe ciacio ni hari ta loss and grief iria andu makorwo makigerera maundu ma gutigoni aria mendete ri magiaga na moritu magire nginya mirimu thiini wa uturo wao na no mane maundu marahanika hari andu o muthenya ni akoragwo na githomo kiu ungithomera uri ungihota gukorwo ugiteithiriria andu aria magereire maundu maritu ni undu wa gutigwo ni andu ao kana nginya we utigitwo mundu wendete ni kubota kumanu uramita loss and grief ni short course no ithoma diploma ni ukoragwo ukimithoma no uthome rita ka short course ni ukoragwo short course ta cia depression and mental health ikathie thiku ciganona ona tukoragwo nayo ni ukoragwo andu aria maiko mathomete na maika diploma kana degree kana uche level ya counseling psychology short courses that TOT ne kuga trainers of trainers tariwo na nturamia pia that's the habit ni kuri iki twetaga ta ukienda riu akoretwo ni wikite diploma guthie na iguru ri no specialize akoni urenda guteithagiriria andu thiini wa kihiko marriage and family therapy ona yorio kuo specialize ukienda go specialize na andu aria mandanywa dawa ici cia gudugugio ri cia kurevia ni ekugire na etagwo DSA, drug and substance abuse kogwo kuri level ingi cia specialization urikitie gwika diploma guthie na iguru uguo mau ne mamwe ma mathomo maria makoragwo kuo thiini wa man counseling center no nduria mwega ri imwe ni cia Saturday uguo na githoma kuria kungiri no kagia Saturday na ngia diploma yake gutukanio na kiria kingi arathoma mana ni iguru na ndureciria nginya kwambia cia even no goka kuma 5:30 nginya thaa mugu nginya thaa imwe na nuthu ugathio kuria sapa wi mundu mugi no igua maundu maria mariku and in fact as a matter of fact kila turatureta society ni maundu macio tutarabota kudiru na meciria-ini
na magatutindika nginya kuria tutabataire gukorwo tugirite ruri rira mundu onire muturire ni warituha mawira ni magire kana maundu mariku ni magire ri nona mundu ucio ari na awareness ne kuhota gwika ati ne kuhota kudiura maundu macio fidi ganate fidi takirine nona le uta diploma ogu ukimekera guku nyiri tukimiganagia ka semester ithatu uguo ugakora semester ya mbere urendwo ngiri 25 ya kere ngiri 17 ya gatatu 7 ti mbeca nyingi by the way na nä å ngä ciria atä gä thomo nä kä rä goro rä tagerio rimå wone maå ndå ma gå thåka nä å rimå rä u gä thomo gä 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 ndeithä tie å kahota kå menya kå rakara nä wega å tirä thä na kå rakara no kä rä a må rarä tä ya kå rakara yå ka å gwä ka atä a warakara au nä o thä na woka ndo marakara makuonagia harä kaå ndå gatarathiä wega either physically or psychologically na koguo gagakwä ra harä kaå ndå å batiä gwä ka å tirä kä ndå gä atakacu rä å tå maga wä kare wä keneire å kamenya mathä na rä no makwä hä tå kä ra nä må njama wakwa ngamenya nä mekwä hä tå kä ra nä makwä hä tå kä ra harä må thuri å mo harä må thamaki na akiuria nä ndä renda andå arä å gä må no magathiä re mathondekere kaå ndå atä rä a maå ndå me maritå rä ndionaga ta me mahå thå na rä rä a me mahå thå rä konaga ta marä maritå andå arä å gä mathumbå ka atia å thondeka kä ndå ta kä u gwacomokire kä hä å kaingä ra må thamaki kä rä a tå gwä ka nä gå thondeka mbete no mbete no rä kwandäkwo ya thahabu rä nä atä ona maya no megå thira rä u rä rä a ngenete arora ona maya no megå thira agaikara ta atarä må kenu rä rä a maå ndå maritwa ona maya no megå thira agaikara ta akenete å cio ä yo nä o thiri nyä nä tå koragwo building ĩtagwo Central Plaza second floor å ngä å ka kå u nä kuo å koraga Mani Counseling Center and Training Institute andå aingä nä moä Muiga bookshop rä u gå kä te building ĩyo ya Muiga bookshop rä ithuä tå rä o hau kå rigania na kä rä a ĩtagwo Utla harä kä rä a ä rä hau ici cia kwendia macuma nakä rigainye na Umoja na Bahati Sheba harä nyumba icio Bahati tå rä o hau opposite stage ya Kamako andå aingä anga moä ya Mathari ona stage ya Mathari nä yo ä tagwo ya gatagatä we å gå ro å guo rä å kä ona kä building kä u kä raihu kä a maruni å kä kå second floor ukora kuwa Man Counseling Center and Training Institute ukiri mucerere ukirokite kaira yuka karibu sana no urute wira wa counseling nginya ugakua nduri retire riu nginya mundu urathie retire ri as a retirement benefit counseling is the way to go. It is very true. Riu ukuthira nginya connection iria urari nacio wira-ini uria urari na kuna client na tura ukai tuthome tuhote guikarania na ithuĩ ucio welcome tio ndungi